Ahũthĩri a barabara ĩno ĩrĩa nĩyo ĩnyitithanĩtie taũni ya Nanyuki na matũra ma Baraka, Sweet Waters, Mirera, Njogu-inĩ nginya Matanya maugĩte ciigana nĩ ciigana makarũka gũthika marima marĩa marĩ gũkũ. Muthenya ũngĩ mutumia aratigirie hanini gũciarĩrwo barabara, gũciarĩra barabara. Koguo nĩkĩo muthenya wa ũmũthĩ twauga tũke haha ithuĩ tũhote gũthika marima na kamaramu gaka kanini Ngai atũhete kana atũhete ũhoti ũcio twetereire mũndũ ũrĩa mwene barabara ĩno oke athondeke. Barabara ĩno kuma harĩa Sweet Water gũka taũni wagĩrĩire gũtĩki ndagĩka 5, rĩu thaa ici rĩ ũroka na ndagĩka 40. Tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio na nĩkĩo twĩrutĩire twagũra maramu tũgũa tũgĩũka tũthingathinge marima at least nĩguo andũ aitũ makĩone relief kidogo. Atwarithia ngari na kibikibi maugĩte gũthũka gwa barabara ĩno nĩ kũmatwarĩte hathara nene. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tondũ no ithuĩ tũrenda kũhũthĩra kama no twĩkĩre tĩri ũguo ũrona tũgĩkĩra tĩri nĩgetha tũhote gũthiĩ. Ngaga tondũ coko ciakwa ciothe nĩ ithirĩte, cia mbere na cia thutha ciothe nĩ ithirĩte ciothe tondũ wa marima maya. Rĩrĩa kĩmararakĩte mũno nĩ gũtũra meragĩrwo nĩ gũthondekwo ĩndĩ ciĩranĩro ici itirĩ ciahinga. Rĩu nĩ tũngĩhoya mwecimiwa ũrĩa wĩkũ mũndũ ũgĩtwo Kĩũnjũrĩ atige kũhenania barabara nĩ athondekire tondũ barabara ndarĩ athondeka. Tũiguaga wakiuga TV-inĩ nĩ athondekire bara no kuma gĩthĩnjĩro kuthi guothe kinya Sweet Water yothe ihũrĩtwo marima matheri. Na arauga barabara ĩno nĩ njake. Nĩkĩo mũthĩ twarehe nginya andũ a media moke matwĩre atĩrĩrĩ nĩ haha barabara ĩno ĩrĩ njake keno nĩ orami. Nona tũraugire nĩ nyoroku. Nĩtwaiguĩte mũjumbe witũ athiĩte studio na akaiga atĩ barabara ĩno nĩ nyue kuma gĩthĩnjĩro nginya ona kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Sweet Water. No nĩ twende kuuga atĩrĩrĩ ũngĩrora barabara ũrĩa ĩhana rĩ ti nyue. Maitĩte na makaragania maramu arĩ kũmĩthondeka kwa ihinda metereire ĩcokio rami. Barabara ĩno ya kuma gĩthĩnjĩro gũkinya nginya Sweet Waters nĩ ya kilomita itakinyĩtie 10 na aikari gũkũ maugĩte yambũkĩte ũũ atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩritũhia thabarĩ ciao makĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩmĩthondeka na ihenya nĩguo mahũthĩrwo nĩ thabarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.